Gũkũ ngwatanĩro ya Azimio ĩgĩtabania mĩrũrũngano icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, nao atongoria kĩama-inĩ kĩa UDA matinda mambĩte hema icigo-inĩ ciao nĩguo kũng'ethanĩra na arĩa mauma na matanya ma kũrũrũngana. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Seneta James Kamau Mũrango, mũrũgamĩrĩri wa atumia Njeri Maina, hamwe na MCA wa Baragwi David Mathenge, matinda hamwe na mũingĩ wa kaunti ĩno metereire arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio gũtabania mĩrũrũngano, makĩhĩta kaunti ya Kirinyaga gũtirĩ mĩrũrũngano ĩgũtabanio. Na nĩguo wonire ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ last week twarakarire mũno nĩ wĩra ũrĩa marutire kũu wa gũthũkia bara na gũthũkia nginya railway na expressway na kũbunja nduka ciene na kũiya indo cia andũ ta ithuĩ marutĩte wĩra ta inyuĩ rĩu ũrĩa mũraruta wĩra mũndũ oke atharie kũrĩa ũtũrĩte ũrutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ. Koguo tũrauga maandamano mau tũtiramenda. Njĩre Raila Odinga ndagecirie nĩ tũkũmwĩtĩkĩria atĩ gũkorwo na handshake aingĩre thirikari-inĩ ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua amathumbũre. Ithuĩ tũbana njeci nini nĩ tũnogete ũrĩa mũtũtũmagĩra na ndĩrera andũ ma Azimio atĩ mũtũbeage 500 1,000 nĩguo tũkoe mathiga tũgateng'erie thigari. Ithuĩ thigari cia Kĩrĩnyaga tũrauga ũmũndĩ ũmũndĩ nĩ thigũkũ gũkũ gwitũ tondũ tũtiramũbũra na mathiga. Oke njĩre Raila Odinga ibinda rĩu nĩ rĩkinyu rĩa gũkorwo atĩ ona ndũngĩgia thirikari cia kinyo inya ndũngĩtuĩka nĩwagire Moi gũgĩtuĩka atĩ karagita nĩkamerio anga nĩkamerio nĩ njogoo. Ũgĩũka ũkĩgia mũthuri egwĩtwo Kĩbakĩ na nĩguo acenjerie bũrũri ũyũ. Ũroka ũrabenereria Uhuru wa Kenyatta nake ũramũingĩria mũtego-inĩ. Ngwenda gũkwĩra aba gũtirĩ na bandũ ũroka kũingĩrĩra aba. Nakuo kaunti-inĩ ya Kakamega, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Cleopas Malala atinda etereire ũrĩa warĩ ngavana Wycliffe Oparanya kwĩyumĩria gũtabania mũrũrũngano akĩhĩta kaunti ĩno ndĩgũthũkio na mĩrũrũngano gũkũ akĩũria mũingĩ kũiga thayũ. Ameingia juzi katika ofisi, apewe nafasi afanye kazi yake kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Mambo ya kumtisha kwamba mnataka kuleta maandamano ndio mpate handshake. Watu wa Kakamega wamesema hawataki maneno ya handshake, wanataka serikali ifanye kazi, iwatumikie. Tunataka wale wenzetu wa muungano wa Azimio wapee serikali yetu inayoongozwa na rais wetu Daktari William Samoei Ruto nafasi afanye kazi. Nakuo kaunti-inĩ ya Laikipia, ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia Catherine Waruguru nĩ atongoririe mũrũrũngano wa thayũ wa gũkũmithia mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanio nĩ ngwatanĩro ya Azimio bũrũri-inĩ, gũkũ akĩũria mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kũhe mũtongoria wa bũrũri William Ruto mweke wa gũtongoria Kenya na kũhingia marĩa erĩire mũingĩ. Tunataka kuambia sisi tumewajanjaluka na sasa ni masaa ya kazi, watu warudi kazini, na tuseme ya kwamba mkiona hao wakora kwa hizi streets, tutokee tuwa escort waende nyumbani kwa amani mapema mapema. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩerie.